Mũndũ ũgũkinyanĩra ndangĩikaria ta mbogo ya nduĩki, na ningĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga. Nĩ wega gũthoma kuma kũrĩ andũ ngũrani ngũrani arĩa mareka maũndũ ta marĩa ũreka kana arĩa mareka maũndũ marĩa ũkuhĩrĩirie gwĩka. Tabarĩra ya Kĩgunyũ kĩa Wonjoria ikereka rĩa kerĩ tũroraga ngũthi cia wonjoria arĩa tũngĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwonjoria tũgũthoma maũndũ ngũrani ngũrani. Wĩrorere tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũthoma oro kaũndũ. Kumana na kũhũa kwa njũĩ na gũcenjia kwa rĩera gwacũngĩrĩria thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩruo Kenya Forest Service kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Itua rĩrĩ rĩatũmire thogora wa mbaũ na mĩtĩ kuongereka na gĩkĩro kĩa igũrũ harĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa endia a mbaũ mahingire mawĩra mao. Ona thengia ya mĩhĩnga ĩno yothe, nĩ kũrĩ onjoria meyũmĩtie ki kĩharo-inĩ gĩkĩ na kwĩrutanĩria nĩguo kwĩyonagĩra mũgate wa o mũthenya. Ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, tũngana Joseph Mwathi ũrĩa nĩ mwendia wa mbaũ cia gwaka agĩtũhũrĩra ciĩgiĩ rũgendo rwake rwa thabarĩ ya kwendia mbaũ. Wĩ mwega mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Joseph Mwathi wa Thua wa Mariga na ndutaga wĩra wa kwendia mbaũ. Aingĩ marutaga mawĩra marĩa mathomeire. Rĩciria rĩa wendia wa mbaũ rĩaimire na kũ? Niĩ wĩra wa kwendia mbaũ nĩ nyonaga tarĩ kipawa kana tarĩ gũciarwo ndaciarirwo naguo tondũ ndambĩrĩirie kwenda wĩra wa mbaũ ndĩ mũndũ mũnini mũno. Ona ndarĩkia cukuru ndaingĩrire wĩra-inĩ wa ndathire kothi ya gwaka na mbaũ. Ndambĩrĩria gwaka na mbaũ ngĩcoka ngĩona gũciendia nĩ takuo kwegega, ngĩtiga gwaka nacio ngĩambĩrĩria gũciendia. Rĩu nĩkĩo rĩu nĩ ngoretwo ngĩona wĩ wĩra mwega nani tondũ ndĩũrutĩte kahinda ka mĩaka 15 na nĩ nyonete wĩ wĩra mwega mũno. Ũndũ mwerũ ndwagaga mathĩna ũkĩambĩrĩria. Maya nĩmo mathĩna Mwathi atũnganire namo akĩambĩrĩria biacara yake. Niĩ kĩambĩrĩria gĩakwa ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ ngĩambĩrĩria ona ndiarĩ na mbeca, ndarĩ na mbeca nini mũno mũno, ona ndateithagĩrĩrio ndateithagĩrĩrio nĩ andũ rĩngĩ ngakombithio kamũtĩ kamwe ngatũra mbaũ ngendia tũbaũ tũu ngacoka ngathiĩ ndendia tũbaũ tũu ngagũra tũmĩtĩ twĩrĩ, akorwo ndĩragũrĩte kamũtĩ kamwe ngagũra tũmĩtĩ twĩrĩ, ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo na rĩu nĩ niĩ nginyĩte hau nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩroto kĩrĩa Mwathi arĩ nakĩo akĩambĩrĩria wĩra wake. Kĩoneki gĩakwa kĩarĩ kĩarĩ ngorwo mũndũ ũgũkũra, ũgũtuĩka mũndũ yani na njĩra nguhĩ ndaroraga andũ ta Team Sales ngona nao mambĩrĩirie marĩ oro harĩa thĩ. Rĩu kĩoneki gĩakwa kĩarĩ ngorwo ndĩ kĩwango-inĩ kĩu kĩa andũ acio mendagia mbaũ na njĩra ĩyo ya igũrũ mũno. Ona kĩoneki gĩakwa nĩ kĩarĩ ona no ngĩrage mbaũ kũndũ ta Congo tondũ nĩkuo mbaũ iria nyingĩ na njega mũno ciumaga, kũndũ ta Tanzania. Ũkĩringithania na kĩhumo gĩaku, nĩ wonete kĩroto gĩaku ta gĩakinyanĩire? Kĩoneki kĩu ndingiuga nĩ gĩkinyanĩire tondũ mũndũ akoragwo akĩĩmu harĩa igũrũ mũno, no nĩ ndĩrona nĩ gĩkinyu nuthu ya harĩa ndendaga gũkinya tondũ nĩ thiangĩte na nĩ ngoragwo ngĩta o toguo ngũgwetete hau kabere, nĩ ngoragwo na ngĩ advise andũ arĩa marambĩrĩria wĩra wa mbaũ na tũgakorwo tũgĩteithania na ngona onao nĩ mokĩte wega. Gũtirĩ biacara ĩtarĩ agũri, aya nĩo Mwathi arongoragĩria kwenderia indo ciake. Customer akwa aingĩ rĩ nĩ andũ arĩa maraka na andũ arĩa mendagia mbaũ, tondũ niĩ ndĩmaitagĩra na wholesale, ndamaitĩra na wholesale nao makakĩendia na retail, ũguo na njĩra nguhĩ customer akwa nĩ aki, tawe ũgĩaka nĩ ngũgũitĩra mbaũ, arĩa ma contractors, contractors, contractors acio nĩo ngoragwo ndĩ nao mũno mũno makĩria, tondũ kũrĩa moya mawĩra nĩ thiaga ngama supply na mbaũ, ũguo acio nĩo makoragwo marĩ customer akwa a igũrũ mũno. Mbaũ cianyu mũcirutaga kũ? Nĩ tũgũraga mĩtĩ, tũgũragĩra arĩmi mĩtĩ, no ti mĩtĩ ya forest, tũkagũrĩra arĩmi mĩtĩ. Nĩ tũrĩ macini citũ cia gwatũra na kũu gĩthaka-inĩ tũrĩ na ake matindaga kũu magĩatũra. Rĩu twagũrĩra arĩmi mĩtĩ na tũkamagũrĩra wega, tũgagĩatũra mbaũ icio, tũgacoka tũgagĩ supply kũrĩa tũgĩtĩtio. Ĩno nĩyo mĩthemba ya mbaũ ĩrĩa mendagia. Ta rĩu ithuĩ mbaũ iria twĩndiraga nacio mũno nĩ mĩtĩ ya blue gum. Mĩtĩ ya blue gum nĩ mĩingĩ na arĩmi, na mĩtĩ ya grevillea nĩyo mĩbariti, na mĩtĩ ya cypress. Cypress yo ti mĩingĩ mũno gũkũ kũrĩ arĩmi, no no ĩkĩonekanaga ũmwe ĩrĩ ũguo. Ũguo twĩndiraga na mbaũ mũno mĩthemba ĩtatũ, grevillea mũbariti, mũbaũ na mũtarakwa. Thogora ũgucagĩrĩria agũri waku ũtariĩ atĩa? Mathogora maitũ twendagia na bei njega tondũ wakorwo nĩ ta body fit ya, tuge body fit ya rũbaũ rwa Cypress, body fit nĩ tũgũkwenderia na ciringi kuma ciringi 80, kuma ciringi kũringana na body fit ũrĩa ĩhana. Body fit ya blue gum Na nĩ tũgũkwenderia na ciringi 50 per board feet. Ũguo nĩ twendagia wega na nĩkĩo andũ aingĩ matũĩ na matwendete. Gĩkeno kĩa mwonjoria nĩ kũhingũrĩra andũ angĩ mweke wa kwĩonera ũboco wa mũthenya wandĩkĩte andũ aigana. Nĩ njuge gwa kahinda ta gaka andũ arĩa tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra wa mbaũ, nĩ tũkoragwo tũkĩrutithania na andũ aingĩ, ndĩna andũ ta 15, tondũ gĩthaka nĩ gũtindaga andũ 8 na kuo yard-inĩ nĩ gũtindaga andũ tana. Andũ tana na arĩa tũkoragwo nao gĩthaka andũ 2. Ũguo andũ othe nĩ 15 arĩa tũrutithanagia wĩra nao. Kũhingwo kwa mĩtitũ kũhotomirie biacara yaku atĩa? Nĩ watũhucirie mũno tondũ rĩu andũ arĩa matwendagĩria mbaũ mũno ta ici cia cypress, tondũ kaingĩ tũgĩraga ici cia mũtitũ, nĩ twahutirie mũno tondũ rĩu rĩrĩa ciambĩrĩria kwaga kuma mũtitũ, tondũ rĩu twendagĩrio nĩ andũ arĩa marutaga logs mũtitũ magatũra na ithuĩ tũkamagũrĩra ta Nyĩrĩ, mwena wa Nyĩrĩ ũguo, mwena wa Narumoro, mwena wa Nyahururu. No rĩu rĩrĩa mĩtitũ yahingirwo ya thirikari, nĩ twagĩire na thĩna mũno tondũ tũkoretwo tũkĩndiru na mbaũ ici o ici cia kawaida cia blue gum na gravelia. Ona rĩu gũtirĩ kũroka wega biũ tondũ no mambire kũhingĩrwo oro rĩngĩ, tondũ bani ĩyo yathira nĩ macokire makĩwongerera mĩeri ĩngĩ 6. Rĩu nĩ waigua rĩu tũgĩkoretwo tũkĩrĩ ona mathĩna, tũcaragĩrĩria ũguo ũguo na njĩra nguhĩ gũtirĩ kũracoka raini biũ. No rĩu bani yeherio ya private nĩ twakenire tondũ nĩ tũhotaga kwenderio mĩtĩ nĩ andũ arĩa makĩhandĩte mĩtitũ-inĩ, mĩgũnda-inĩ yao. O ũndũ na mathĩna maguo, maya nĩmo mathĩna Mwathi atũnganaga namo biacara-inĩ yake. Wonjoria-inĩ o wothe ndwagaga challenges. Mbere rĩngĩ nĩ ũkũrutithania wĩra na andũ rĩngĩ matarehokeka na makarega gũtwarithia wĩra kũringana na ũrĩa ũngĩendire wĩra, ũrĩa ũkũbangĩte wĩra waku ũkona ndũnathiĩ ũguo. Rĩu marega gũtwarithia wĩra kũringana na ũrĩa ũkũbangĩte, rĩu nĩ ũgũthiĩra hathara-inĩ hau gatagatĩ-inĩ kau. Ũngĩrutithania na andũ matarĩ ehokeku, rĩngĩ ona nĩ makwendia mbaũ ciaku rĩmwe ũtakũmenya. Rĩu ndagĩka nini ũgakĩona ũrĩa ũkũbangĩ profit margin yaku ya profit ĩgakorwo ĩrĩ thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ta mwonjoria ngũthi, ũũ nĩguo angĩtara mũndũ kwenda kũgacĩra wonjoria-inĩ. Mbere ũkorwo wĩna determination na kũũmĩrĩria. Kũũmĩrĩria nĩ kũbataranagia mũno mũno wĩra-inĩ, tondũ rĩmwe mũndũ akĩambĩrĩria wĩra ta ũyũ wakwa wa mbaũ, mũndũ akoragwo agĩcirĩria, akoragwo ekĩte mathabu arĩa wika akona o baida theri, akona atĩ nĩona ndambĩrĩria wĩra ta ũyũ wa Mwathi, ngĩkinya handũ hana ngũkorwo ndĩ mbere mũno. Rĩu ambĩrĩria ona ihinda rĩrĩa arehete ndanakorwo akinyanĩirie harĩa akwendaga, rĩu agakua ngoro. Kĩrĩa kĩngĩũmĩrĩria mũndũ mũno nĩ kwaga gũkua ngoro na makĩria kũhoya Ngai. Kĩoneki gĩake? Kĩoneki gĩakwa kĩa mĩaka ĩgũka ĩrĩ ĩtano nĩ ngũkorwo rĩngĩ njenjetie wĩra, ngatigĩra nao anake aya nao matindĩkange wĩra ũyũ wa mbaũ, nĩgetha ndĩrenda hĩndĩ ĩyo gũkorwo ngĩciria ũhoro wa hardwares na mawĩra ta macio ũguo. Wĩra ũtakũni stress mũno, tondũ wĩra ũyũ wa mbaũ nĩ ũrĩ stress guo, no nĩ ũbataraga mũndũ ũkĩyũmĩrĩria. Ciugo cia mũthia. Wa mbere nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio, na njuge njokerie customer akwa othe ngatho arĩa manangũrĩra mbaũ, arĩa matũmĩte nginye hau, tondũ tiga nĩ customer acio ndatũra makagũra, ndĩreciria ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Na makĩria njokerie andũ arĩa othe me workshop gũkũ Murang'a taũni, aingĩ ao nĩ ndĩmaitagĩra mbaũ. Gũtuĩkania werũ nĩ kũmenya, menya thiri ya biacara yaku, ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma ũtoranie wonjoria-inĩ waku. Mũndũ wĩna maitho nderagwo wĩrorere, mũndũ wĩna matũ nderagwo thikĩrĩria. Nĩ wathikĩrĩria na ndĩna ma ndũnaga kaũndũ kamwe ũngĩthoma. Reke tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ, tũrore uge wa ũmũthĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ, ũmwe gatagatĩ ka aruti wĩra 8 a bũrũri wa Amerika akoragwo andĩkĩtwo nĩ McDonald. Hatarĩ nganja nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ, na nĩ ngwĩraga ũgathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no ũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria, ũnyandĩkĩre oro hau. No twĩtĩkĩrie tu, twambe twĩkĩrie, no tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.